Nĩ arĩmi a itũra rĩa Makorembe kaunti ya Mandera marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgetha, o mũndũ akĩinaga na ngoro rwĩmbo rwa gũkũngũiya kumana na umithio wa tĩri wa gũkũ ũrĩa matukũ mathiangĩte matiagethire onakĩ kĩmera-inĩ kĩa ng'aragu ĩrĩa ĩragũmĩire bũrũri. Matongoretio nĩ Hassan Haji ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa arĩmi kaunti-inĩ ĩno. Arĩmi aya nĩ makenire mbura ĩrĩa ĩrigĩte matũra-inĩ maya, makiuga magetha maya nĩ makũmatirithia kwa ihinda na marĩ na ũira atĩ tĩri wao ũrĩ na ũhoti mũnene wa kũmakũra kuma ũkĩa-inĩ. Mwaka hii Mungu ametujalia kupata mvua, na ndio hii unaona tumepata bado, yani tumebanda mzuri. Hizi mashamba sasa hivi unaona hii mimea hii watu wanapeleka kwa sokoni wanauza. Ndũmĩrĩri yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Mohamed Omar, ũmwe wa arĩmi kaunti-inĩ ĩno, akiuga tĩri wa gũkũ nĩ mũnoru na ũguo kũria mũingĩ wa kũingĩrĩra ũrĩmi kuona wĩna baita. Hii area iko very fertile, vile tu shida ya mvua, lakini iko very fertile, inaweza supply hata tuseme inaweza supply chakula Mandera nzima. Arĩmi aya nĩ morĩtie thirikari kũmenjera ndobori kuona thĩna wa maĩ nĩguo mũhĩnga mũnene wa ũrĩmi gĩcigo-inĩ gĩkĩ, makiuga mangĩhotithio na njĩra ĩno no mahote gũkũria irio cia kũigana aikari a kaunti-inĩ ĩno. Hii Makorembe iko kilomita 2 kutoka mtoni. Tunaomba county government na national government watuwekee pipe kutoka mtoni ambayo ni kilomita kutoka hii shamba. Tunaomba serikali, county government pamoja na national government watusaidie at least tuwe tunabanda msimu 3 kwa mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.